Rĩu Akenya nĩmatigĩtwo magegete makĩria no nĩ thutha wa Triza mamake mũraya kũrekereria Baby number 2 of her new song. Triza anĩrĩire ũhoro ũyũ thutha wa kũrekondi one video marĩ na tata Esi makĩdance rwĩmbo rũrũ rwerũ na ũrĩa Akenya maraikarĩte meharĩirie, aingĩ makiuga rwĩmbo rũrũ mekũrũhe 10 million views in a week. Na ndeto ĩno nĩĩcanjamũrĩte Akenya mũno kuona njata ya Triza ya wũini no ĩrathiĩ na mbere ĩcangararĩte. This is the video for the new song. In addition to this, mafans a Triza nĩmakoretwo makenete mũno na gũkorwo magĩkenerera kĩheo gĩkĩ gĩa Triza, aingĩ makiuga atĩ Karangu mũraya nĩarahithĩte njata ya Triza ya wũini ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio na njĩra nene. Ngĩ quote some of the fans comments. I'm sad, hurt and crying because I'm sure your ex knew that you had passion in music industry but he couldn't walk you through to the limelight. Mama ndũkanariganĩrwo. I have now confirmed without doubt that Triza was the one writing songs for the Turban Man. Yani, this is the pure talent. Keep shining Mama Moraya. What a sweet voice. Hidden for years. Triza go. Sky is the limit. Wow, all that talent was going to waste. For sure, any space that struggles, our potential can't be of God. Congratulations. And this year, njata ya Triza nĩthiĩte na mbere na gũcangarara na njĩra nene, kuona recently kana gwa kahinda gaka, Triza arawaka na kambuni 8 arĩ ta brand ambassador mwerũ, imwe ciacio arĩ ta Royal Acres, Totos World Kenya, Spencer Premium, Karis Mobiles, Juja Mabati Factory Limited, Grow Bloom Abroad, Stay Scanners, na Nova Classic Collections. Congratulations Triza mamake Moraya. And for the new song, the challenge is open. Rekei tũthiĩ na mbere na gũsupport our own Triza nĩgetha njata yake ya wũini ĩthiĩ na mbere na gũcangarara guothe bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Let's support her by following her Facebook page, Triza Mamake Moraya, and on her YouTube channel. Don't forget to subscribe to Kikuyu Hot News TV for more updates. Stay tuned.